Ukamutua ndungata yaku na ithuĩ twekĩra ũira na kũhingia ta ũrĩa wathanĩte. Gĩtĩkĩra maguta maya mathiĩ ta njĩra ya Daudi. Gĩtĩ gĩake gĩtikanathengie, tawa wake ndũkanahorio, na ndakanage mũndũ wa gũmũtirĩrĩra na wa gũtũria ũthamaki wake. Arĩ muoyo na akuĩte, rĩrĩa thutha ũyũ akarĩkia wĩra ũyũ oke kahũrũke. Twamwathĩrĩria wega, twamwathĩrĩria thayũ, maũndũ ma njĩra ciao twamakinya mũthia, twamwamũrania na kwarĩra kwao, twamũhanda kĩgongona-inĩ na ũndũ wa hinya wa maguta, arogĩtuĩka mũthĩnũrania, arogĩtuĩka mũhonania, arogĩtuĩka mũkũũri, arogĩtuĩka mwambararia, gwĩkĩra hinya, arogĩtuĩka mũriũngania, arogĩtuĩka mũtheremia, na kĩrĩa utĩra moko make gĩtikanae kũhuka, no gĩkagĩa na muoyo in the name of Jesus. Arogĩtũma ũthamaki wa Kristo ũrũme ũkũrũma harĩa hothe atonya, ũthamaki wa andũ mokainama, ũtheri ũgacangarara. Arĩa othe anyita-rĩ akamaigĩrĩra handũ igũrũ, sawa mothe arĩa mbararagia ndũrĩ hĩndĩ ũgacokio thĩ, nake atũrĩahenagia acangarare ũndũ wa ũthamaki wa Kristo. Nĩtwĩra Ngai na mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Nĩndamatheria na nĩndamahaka maguta matuĩke ma kũrathimana, nĩndũkũhingĩrĩra andũ moko makahona, arĩa morĩtwo nĩ hinya makagĩa naguo. Hinya wa kũhonania ũrogĩa haha, hinya wa kũratha ũrogĩa moko-inĩ maku, hinya wa gũtongia ũrogĩa moko-inĩ maku, maguta ma gũtheremia marogĩa moko-inĩ maku. Ndakũhe ũhoti wa kũnorithia, nĩndakũhereria roho o wothe wa kũhunithia, nĩndakũhereria kĩeha nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai atũitĩrĩria ũmũthĩ. Maguta maya maroruta wĩra moko-inĩ maku kuma rĩu gũthiĩ na mbere kwenda-inĩ kwa Ngai thĩ na kwa mũndũ. Amen. Give the document to the SG, please. Before we do anything,
I have a question to you. Umuthi natuka mutungatiri. Na warora raidi na yothe nginya kuhura kwa ndina tungatiri. Ni uri matiaga. Nĩndĩtĩaga atungatĩri othe. Nĩ ũgũtĩa anene aku. Nĩndĩtĩaga anene akwa na ngamahe gĩtĩo. Yũkĩri handũ kore mũndũ nĩ mũtungatĩri no ti wa Pentecostal mũkũrinũka nĩ mũhĩa nĩũkamũtambũra ta mũndũ. Ndĩmũtĩaga mũtungatĩri na mũthĩnjĩri. Nĩũkamũoya ta mũthĩnjĩri na tere wa ndini yanyu. Ngamuoya eta mũthĩnjĩri ndĩtandungata yake. Ũngĩgakorwo mũbishofu wa kanitha ũkĩhandwo nĩũkamũtĩa. Nĩngamũtĩra tondũ nĩmũtĩria ũhoro wa Jehova. Athuri arĩa akũrũ gũkũ kanitha nĩ kũmatungata na gĩtĩo. Nĩkũmatungata na gĩtĩo tondũ ona kana no nene ata no aciari. Na nĩ mũkũrũ wa kũheo gĩtĩo. Nĩũkũririkana Paulo nĩerire Timotheo thaithage athuri na atumia arĩa akũrũ kamatungaga ta aciari ake. Nĩũkũhota gwĩka ũguo. Nĩũkũhota gwĩka ũguo. Andũ aya matiganaine mahinya kũrĩ itonga na kũrĩa gĩathĩ-inĩ. Nĩũkũmakũrania kana kũmatungata ũndũ ũmwe. Ndĩmatungataga marĩ ũndũ ũmwe ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini. Nĩ hayo tuko ushahidi. Watu wa thakame kudora kanitha ũyũ tacio ici na rĩu tondũ ũguo nĩ mbia kũrĩa oigire atuĩka kanitha wake oka ndũkaigua ta mũnene kũmũkĩra nekĩrĩ microphone gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngamunyarara gũtirĩ hĩndĩ ngona ta nene kũmũkĩra atungatĩri arĩa angĩ airũgũrũ igũrũ rĩaku nĩguo kũrĩ rungu rwaku nĩũĩ matungataga tarĩ rũrua rwa Ngai nĩkoragwo ndĩrũndũ na gĩtĩo nĩngatanga Ngai ũngĩrathiĩ hĩndĩ ũkinye hĩndĩ ũgĩe na igweta na rĩtwa inene ona bũrũri-inĩ nĩũgakinya hĩndĩ ũtĩe ndungata cia Ngai iria cia kwĩhĩtithia na kũrutaga wĩra hamwe nao ngamatĩra na ndĩmatĩe na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ gĩtĩo na bũrũri wa Jesũ nĩũrĩtĩaga watho wa bũrũri nĩndĩtĩaga bũrũri na ngatĩaga watho wa bũrũri na atongoria othe arĩa makuruhĩte ma bũrũri cũthĩrĩria matũ ma andũ aya ciugo icio waria thĩinĩ wega nĩ Ngai wega gatagatĩ ka matũ ma andũ aya na nĩndetĩkĩra Ngai arotuĩka mũgũteithia na Ngai ateithie sina ingine kwa ushahidi Zakayo Bishop Nĩũĩ njĩra ya kwambatĩra nĩ kwĩnyihia. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩnyihia. Nĩũkũrũmĩrĩra watho ũcio wa kwĩnyihia. Gũtũũra ndĩnyihĩtie mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩake kũrĩa athĩnjĩri na kũrĩa arĩa matungataga. Mbegũ ya mwĩtĩo nĩĩkonekana thĩinĩ wako. Thĩinĩ wakwa mbegũ ndĩkanona mwĩtĩo ndĩkananĩre. Rĩu reciria na maneneha kuone tondũ Robertino athika Afrika. Kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩonana atangĩte rĩtwa kana agathiĩ kuona kana nenda kwĩngatagia mbere yakwa marĩo arĩa manyamũra mũthenya ũmũthĩ na makoro marĩa ira mũndũ tũrare mahete gĩtĩo kĩa ndungata na anene akwa. Nĩũkũhana mũriũ wa Daudi ũgĩtwo Absalomu ũrĩa merirĩirie atumia a baba wao. Ndĩrerirĩria atumia a baba na ndirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngeciria wa kũrora thirikari yake. Njokere hau rĩngĩ. Andũ arĩa matũhinyĩrĩirie mũno. Nĩũkũhana Absalomu ũrĩa wonire baba wao ena tũtumia tũthaka akĩhoya narĩ korwo akwa amũhoe. Ndĩrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngakinyanĩkia ũndũ ũcio Ngai ndĩmwĩra atĩrĩra kĩroko. Ndũkahana Rubeni ũhaicũrĩre watho ũguo. Ndũkahana Rubeni ũhaicũrĩre watho. Ni hayo tuko ushahidi. Nitoka. Tena kapro. Toto pete kuraihu. Wabere ni gũcokeria Ngai ngatho nĩguo ũkũria kĩrĩa tũtwaragio tondũ niĩ ndathire thĩka na kũrĩa andũ mbugatĩte matwara kwao mathiko magacoka makora kanitha nĩ ũkarakara aya mũno tondũ mekũra ona ingĩgatungatĩra mũndũ na njĩra o yothe ona kĩama kĩa Ngai kana mĩrango yake ĩhingũke oumagare ndikamũrakarĩra na ndigangĩona hĩndĩ ona ya gũkamũruma tondũ ũcio nĩguo mũgĩtwo ndagĩrĩire kwa mũndũ rĩu tondũ wa mũrũ wagĩa kora tanire nĩ ũrĩ njĩtaga kamũtĩinĩ ndanagũtĩĩa kuma ona itarĩ ndeciria nĩ ngatuĩka mũtungatĩri wanakorwo rĩ ũmwe wa andũ arĩa mananingĩria makanjĩra raundi ĩno ngorwo ndĩharĩrĩirie nĩ atĩ mũrutano ũmerũka na ngũtũra ngũtĩĩte o ũrĩa ngũtĩĩte ndĩrĩ hĩndĩ ngacenjia.